Thengio muno Gathoni wa Njihia na Gicimo na guku ni thiteji ya Nairobi thiini wa tauni ya Nyeri na guku arutwo ni makoroketa uria twakirwo ni aciari o hamwe na matereba a ngari cia ukui wa muingi thiini wa thiteji no ya Kianda kana thitejire kwinta ya Kianda guku thiini wa tauni ya Nyeri na twakiaria na aciari makiuga ati kuma na murugamo uria ukorirwo kirutwo ni thirikari aingi matina korwo mamenya ohoro wigie murugamo wa thirikari wa kuga ati mathomo ni marugami kana thukuru itikuhingurwo muthi nginyagia mwambiririo wa kiumia ketuku na no Nyeri tukorwo tukigwa woni wa aciari aria twakorwo twaniriria hau tukoraniria nao hau kabere magitwire hihi woni wao ni uriku wigie ikinya ria thirikari ria gukorwo ikirugamia mathukuru nginyagia kiumia giukite na ciana cikwihurite gukwo ni imwe ciuma stranded to ni ikurigagwo uguthia atia na ona mwe ithui turia ciari ntukwiragwo ati ciana ni ciacoka mucii na ndiuma wega thirikari uguo yekire tundu kwaria uma ni mangirarutire circular yo tene ona 2 days in advance kana 3 days koguo ria tucokire gukinya Nyeri town kuma Muiga tukinyire Nyeri mathaini ma themwe nikuo tukire twerwo ni aria tukorire matwira cukuru ndirahingurwo muthi koguo twamba guikara handu tunginyua cai to tukumite nyumba ro tene na koguo twagicenjia riu meciria tucoke mucii nginya muthenya ucio wirirwo ni magacoka cukuru ikuo ngorire ciana icio kwaria mani iguthinikaga tondu gutiuma ngari imwe na igucokaga maguru no tukiuga ri to ni wendi wa Ngai ri kuona mundu othe muciari wothe ongerekereirie mwana ri onake ni angikire uru tondu wa riri ni turona o muthenya kana hwaine mativi-ini ukona guku bathi ni atwarwo aria angi tukaigwa ni atutaru ni matwarwo ati mundu no athondeke maundu tuko tugiukira tukoro ciana igire cukuru maundu macio ni maturakaritie muno taikaria huko gwitu Nyeri na no twire thirikari irorage maundu mangi mbere nigetha tugakorwo wina mubango acio ni aciari amwe aria twakorwo tukoretwo twaniririe nao hau kabere na magitwira thirikari ni ngirakoretwo ikianirira murugamo wayo wa gukorwo ikirugamia mathomo kana kuingirwo kwa mathukuru muthenya wa umuthi nginyagia kiumia giukite na magakiuga ona makorokete na ingi matiuma na kanya gukorwo makihingurira TV ona kana kuhingurira radio nigetha makorwo makimenya ati thukuru itirahingurwo muthi na ona makoroketie ciana cia thukuru na aingi aria maguthiaga thabari ndaya ni magukorwo maroketisha na cio thukuru na igathie na riu ni gucoka iragicoka micini na kuma guku county ya Nyeri gicokia Mwarokurwe studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri ni twaigua macio ni mawoni ma aciari kuma kuria county-ini ya